Ah, not bad. Kũmacokeria ngatho nĩ gũikara na ithuĩ na kũ you know kũ gũthiĩ na mbere kuona news citũ, kuona content itũ. Inoro TV nĩ station ye number 2 Kenya ng'ima, ĩtongoretio nĩ Citizen TV, na Inoro FM nayo nĩyo station ĩtongoragia mwena wa Gĩkũyũ. Koguo nĩ gũcokeria our viewers and our listeners ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikara na ithuĩ, nĩkĩo twĩ gũkũ ũmũthĩ. Andũ mokĩte kwa wĩingĩ biũ. Tukoretwo na turnout njega mũno. We have had to turn away some players nĩ tondũ kĩharo kiuma kĩiyũru. So over 250 players so far nĩ me area ĩno ũmũthĩ, na aingĩ nĩ magũka hwaĩ-inĩ nĩ tondũ wa gũkenanĩra na ithuĩ nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mũcetho wa ngobu kaingĩ ũrirĩtagwo na andũ arĩa atongu, no tiguo actually. To mũhaka ũkorwo wĩ mũtongu nĩgetha ũhũre ngobu. No, it is very cheap kũingĩra na kwanjĩrĩria. Na ningĩ mũndũ athiaga akĩmenyanaga na andũ, relationship between him and very important people.